Atari ndu tangaja mwiroreri wa Utugi TV ni muthenya ungi mwega tukorwo tukigayana ugi uria tukoragwo tukigayana na tukaigua wega muno ni undu wa gutuika aruna akuhe muno makiria thini wa potato agenda na umuthi ni tukwariria maundu matiganite urikane turi o thini wa topic cia tutabi kana turathie na mbere na kwariria uhoro wigie tutabi tugataukwo tutabi tutu na tukokorwo tukimenya uria tukuraga tutabi tutu twothe thini wa migunda itu na urikane turi ona taramu kuma kupa na atari ganja na megukorwo magitwariria ihinda ritari kunene umuthi ni tukwariria uhoro wigie kigunyu giki githecaga waru itu thini wa mugunda ona kana thini wa thito tugukorwo tukiaririria uhoro wigie nematodes na tugunyu tungi kana tutabi tungi turia tukoragwo tukigomera urimi wa waru ngamunyita ugeni o ringi thiini wa potato agenda ni tuthiite na mbere oro wega muno na arimi no mathiite na mbere na gukenerera tabarira ino ni undu wa ugi uria murathie na mbere na kumaitururira na muno makiria gutuika aruna itu ati mwirutagira hindi ciothe gukorwo mwihaga gutigirira murimi ni agunika na njira nene muno makiria na tondu ni aruna itu wiragwo ndugu no ginyekagia na njira ya kuminyitithania na njira iria tungihota kunyitithania nayo no gukorwo tukimagaira ugi uturamagaira naguo ningi no wega twambe tumenye uria matarie na yowe utwire uria mukoretwo mugitarie geithia mwiroreri wa Utugi TV mwiroreri uringi ngugeithie ni macaria ngwihoka ni uthiite uteithikite na githomo kiria turakorwo tukigayana nawe no na ciuria ni tukoretwo tukiamukira ciuria nyingi ciegie urimi na ngauga kuu nikuo guthoma tukona arimi mena interest ya kwenda kumenya na ni ngatho mwiroreri wa Utugi ndakugeithia ringi na nindirehoka uri hamwe na ithuĩ nigetha tugithome hamwe tondu ni wega ungithoma nigetha hindi iria uragithii gu practice urimi ucio turauga ucio urimi ucio wa waru ni ugwika kaundu uramenya ni kaundu uthomete na nigetha uthie wongereire production yaku ni gukorwo ni urahota kuhota kuhurana na mathina hindi iria maroka ma tutambi kana mirimu koguo korwo wi hamwe na ithuĩ nigetha tuthii na mbere na guthoma na nigetha uthii na mbere na kurima urimi ugukuhembia thengio hatirĩ ũndũ tangaja twanekĩra kana twana rumia ngari witũ ũtirĩ ũndũ tangaja nĩ kũingĩra maũndũ-inĩ megiĩ ũrĩmi wa waru na ũririkane potato agenda ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Africep kuma Coopers na atarĩ nganja nĩguo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria na Mr. Isaac hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ twarĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ kĩgunyũ watwĩrire nĩ gĩthecaga waru na gĩthecaga mbegũ ĩno ya waru ĩ thĩinĩ wa mũgũnda ona kana ĩ thĩinĩ wa thito kĩgunyũ gĩkĩ nĩ twahutirie hanini no rĩu ciũria nĩ ikoretwo ikĩũrio nyingĩ ũhoro wĩgiĩ kĩgunyũ kĩu tondũ nĩ watwĩrire nĩ kĩgunyũ gĩkoragwo gĩkĩũru mũno kĩgunyũ gĩkĩ rĩ ona kaba ũcokerete ũrĩa twarĩtie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ kĩgunyũ kĩrĩkũ okay kĩgunyũ kĩu mũno ndikahe utiganu wa kigunyu na munyongoro no njugaga nga no munyongoro no kigunyu no rĩu harĩ kĩrĩa tũrarĩrĩria nĩ munyongoro na munyongoro mwĩroreri akorwo agĩtaũka atĩ nĩ ũrĩa ũkoragwo na magũrũ maingĩ yes mũirũ na munyongoro ũrĩa ũrĩa wĩkaga ũkoragwo ũgĩtheca tuonaga ũgathegetha waru itũ o toguo watarĩria mũ mĩroreri kuma ĩ mũgũnda ĩgatwarana na mbegũ ĩyo nginya ĩthito ona wakua kĩgunyũ kĩu kĩ hau gĩgũthiĩ na mbere kũrekia matumbĩ kĩ thĩiniĩ wa gĩthondekaga nyũmba yakĩo mbegũ-inĩ kana waru-inĩ ĩrĩa itũ gĩgatũrĩkia matumbĩ harĩa na tũkorwo twatarĩirie mũrĩmi hau mbere atĩ kĩgunyũ kĩrĩa thutha wa thikũ 30 kana 30-45 nĩ gĩkoragwo kĩrĩ umĩte kuma wana-inĩ wakĩo gĩgakinya gũtũrĩkia nginya matumbĩ gĩkagimara nginya gũtũrĩkia matumbĩ koguo gĩkuoya kahinda kanini mũno na nĩ gĩtũrĩkagia matumbĩ maingĩ o ta ũrĩa tũugire nginya ũme gatambi kũhota kwĩgitĩra tũkorwo tũgĩtũrĩkia matumbĩ maingĩ na tũkoya ihinda inini hoka ningĩ nĩ kĩgunyũ gĩkĩ gĩkoragwo gĩgĩgia mũrĩmi mũno na ageria ndawa mĩthemba mĩingĩ nĩ gũkorwo atĩ nĩ tuonaga kĩ ngothi nyũmũ na kĩgunyũ mũnyongoro ũrĩa tũrarĩrĩria ndiũkaga nĩ wawona tũũhutagia wathiĩ kũũhutia tu ũgekũnja ũgathondeka kamũbara na arĩ korwo twĩna kĩo haha no rĩu ndĩrona gũkũ
igwiciira kiu no tukiona na ihenya no ningi ni tugukorwo tu tugietha kana director witu ni gukorwo agitwethera mbica icio na ni tugukorwo tukimonia na kigunyu giki wona wa kigutia wauga ni kigunyu kiuru tondu githecaga thini na ikehitha kuria thini ugu ni ta kuga ona gukorwo tugikiuraga bado no horo murito muno no horo murito to kithini wa waru witu na waru iri ari aga gukorwo ni already ni yumite mugunda edito na edito mwiroreri ukorwo gimenya ati dawa hethiku iria tuheaga cia guthira kuma mumerainy na ehotaga mumero hota kunina dawa uguo na gukorwo ukioya mai na miri ugoko karehe system ini ugathiu ninite no ri waru iria edito ikoragwo ni akira koguo igite irio ciayo gutire mai marauma makingiraga koguo dawa eguikara haria na ningi githeinie wakinya ni dawa isige cia kuhutia umenye ati githecaga karima kanini gigathondeka nyumba nene kuria thiinie ugu ni ta kuga ona haa githecire no githece na wae kumenya githeini wa githeini wa waru no ukayo ahutio kaigua waru ne ahutha kana ukona ni anji kugia maturi mairu ugithie kurora wa turoga kora ni afuthire na irima inene muno kuria kina tu minyongoro tungitu iki muno yes na riu ri tondu kigunyu giki uga kina ngothi ningi no uga kina ngothi muno yes ugu ni ta kuga ni ni kire sister ni muno ni kire ganaga muno na na dawa yes na riu ri tutabite kuhutia dawa ya ukiuraga ni thiri riku tukwamba kuhuthira ndio kana mbona githaiga ni ukoreri horo wi githiri ya kwamba kuhuthira riro na wi mundu wa thiri no to uteri hani ni horo wiki thiri yako kuhurana na kigunyu giki kamwiria twambite nginya kuhurana na dawa leke juge atirire kigunyu giki kire ya bona Isaac arari horo wake nikyo twitana githungu centipede na kigunyu giki ogwo twero ngothi yake ukoragwo eri slipper ithe tiguo ni kuonania no ngikihura dawa dawa guthie itikite koguo no akorirwo ni haria gwika atia no kihutirio hi na thi na no akiona ni kire njire ngi ya gukunja kia hutio atiriri kube ono gigitendero bado no thiri no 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 njira ya kwigitira akorwo gi siri pare gutie dawa ngi ingiruga maiguru riu no kina manire kihurwo dawa kina manite katuge atiriri kigunyu giki nduri uri ungihota gwika ati nduri na njira ya tuge ati ya thiri no kindu kire ingiuga he nyamu ici twitaga thuraku ni muciwe muno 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 ciciaraga ini ciitagwo safari ant iyo ni ikweri biological control ya indo ta icio koguo thuraku tuona ciithirete hinda cioka miciini no hindi iria ciä kuu mugunda gatambi o gothe kana ona kigunyu ta kiu giakwa thuraku ciakorana nakio ni irio itiguo koguo iyo no ingiuga ati ni thiri ani reci tuge wakiona ukioe na ukiurage kio kienyewe gigitamba na akorwo nä ta thuraku ta icio hä ndä ona cikä hä tå ka må gå nda ingä ne advantage kå rä biological control ya tå tambi tå tå kana kä gunyå ta kä u tondå yacemania na kä gunyå kä u nä cigå kä rä a koguo ä yo nä njä ra ä mwe ya å rä a tå ngä hota kå rigä rä ria thuraku tå na mahä tia macio o cioka mä ciinä tondå nä cigå kä rä a ngå kå na nä igå kä rä a mä bugo ä rä a ngä twä nayo no ciä må gå nda thuraku tigana nacio reke ciehä tå kä re cithiaga cihä tå kä te na kä ndå gä othe kä rä a kä hau bona Isaac nä å kå gwetete å horo wä giä kigunyå gä kä kä ratå ruta tå rä a gå kå må gå nda na rä u twä gå kå må gå nda thiri ya gå kä hå kia rä kana gå kä nyihanyihia gä tiga gä tå tware nginya kå rä a thito nä rä kå rä u å ndå å ngä å korwo å kä ona atä kä må mera witå wa waru kä ragå mä ra na kå rä a thä ti mä ri kä rathå kia nä gä etere nginya waru ä kä re gä thece kä ingä re å guo nä ta kuga initial kä gunyå kä u gä koragwo kä rä o thä iniä wa tä ri gä korwo gä tä ri-inä kana ona korwo tokio nä matumbä hihi mek matumbä ona må no na gä kä gunyå kä gunyå nä å kwenja wone å kä rä ma å guo gakä ona kä må gå nda waru rä a yekä ra gä gakorwo gä gä theca koguo mwä roreri twakorwo tå kiuga atä kana tå kä må tarä ria atä kigunyå kä rä a gä tä ri-inä na gä eterera waru itå ä korwo ä gä kä ra na hingo waru ä rekä ra rä ngä kwaga gå korwo nä gå tirä na mbura na å kä geria gå kä hå ra na ndawa å cio no å gwati gå korwo atä ndawa ä rä a tå ngä thiä na ndawa ya gå ikara haigå rå wa ya kå raga na kå hutia yaga njä ra ya kå hunja nginya na kå rä a tä ri-inä koguo wa mbere å korwo å kä menya atä å hå re rä rä a
kokoro gutire bura no wike irrigation kana tiri wito corona uhehu okorwo dawa ni gubatara undu wa gwika ati gugikinyira na kuria kuma hau no uwe dawa muthembo ngi uria tugire dawa systemic na advantage ya dawa yo systemic tugire ehota kuingira wahura na mahuti uguo ekuoyo egoikuruka ginya na kuria tirini no eyo ikoragwo kana disadvantage yeyo hakinya ni tutabi ni gukorwo ati kigunyo no ginya riria kiritheca kiguo he dawa gikue kana kiage gutheca kiria kihu mbegu iyo koguo dawa eno engi ya contact niyo njega tona ni kiingataga kurigiciria kuma hau to tugire enginya muruki iyo yakuraga hau hau enginya muruki wa gukingata na tukorwo tukiuga ati turahura kigunyo yetirini koguo tutikuhura uria tuhuraga dawa itu tariu tukihura mahuti uguo iguru tuga ni ya contact ko ni tuguikia nozo ituku na kuria thi yes na tondu no tuira kigunyo giki bado gikoragwo o tirini uguo na tukiuga na tukirima kana na tukikinya ni kuhanda kigunyo giki gikoragwo kirio thini wa tiri kigunyo giki gikoragwo kirio ki tondu ndirenda tiri ni getha twambe tukinye uhoro wa kuhuhira kana kuhura dawa twambe tutaukwo uhoro wa kigunyo giki kigunyo giki kiriaga ki twambe tuthie kamwire tuthiete break Okay, kigunyo giki gikoragwo gikiria indo tofauti tofauti na gietereirie mumera witu wa waru ikinye gwikira nigukorwo na gikiria nginya mahuti kana meri ya tumimera tungi no riu nirio gakorwo ati drone effect gigetha njira ingi cia gu survive gietereirie mumera witu umachue na ningi kwihingo ikinye gakorwo ati tutambi hinda riu twamba gukoma tutiri na Mani matube tu matube kuria tirini. Very good. Ikaroro hau mwirori wa Utugi TV ni tugucokereria kiu nikio kigunyo kiria turenda kwamba kuhurana nakio. Ni tondu no igwo ni kigunyo kiuru muno. Arimi ni makoretwo magicakaya uhoro wa gukorwo magithumburo ni kigunyo giki muno makiria na ni tugucokereria. Tugicokereria gicunje gia keri gia potito agenda. Tugukorwo tugitaukwo uria tungihota kuraga kigunyo giki kiria turo ni Mr. Isaac no tuhote kana twina uhoti wa gukorwo tugikiuraga ndugathi haraya. Radhi nabere na kukenerera na muno makiria gukorwo ugitaha uge wegie urimi wa waru na atari ngaja giki ni gicunje gia keri gia tabarira ya muthenya wa umuthi na bwana githaiga ngwiciria he handu hathi uguo twero ni ti sent no wega tobe tukarifa handu hau riwe hari igukigunyo kiu tukwaragia uhoro wakio gigituraria uhoro wakio kigunyo kiu dahitania ritwa hari kiu gitagwo millipede kurega magitaga millipede na ngwariti uhoro wake gitagwo centipede kana centipede no gigituraria uhoro wakio tukwaragia uhoro wa millipede okay ni tondu kina maguru maingi ni gwiciria makio na segments nyingi na tuga ni gikorwo ni kiraihu gwiciria kiraihu gikunjaga githunaga wa ungikihuti hanini gikunjaga kahana coil okay yeah ah very good bwana iza kareke tugicoke kuri we tukwaragia uhoro wa uria tungikata tungi control kigunyo giki gitu tondu ugwa ni kigunyo githumburaga arimi na njirane ne muno makiria okay koguo tokorwo tukiuga tuhurane na kio kuma kirutagia mugunda tugaga muno no tutana kinya uhoro wa dawa to ukaga wa muisho tugutana ukari jackpot yeti kuhura hari gukona wigu wa mbere ukorwa ati begwo ne ria kuma wa handire wona begwo yothe ina kigunyu thece ki hau umeheria nduka hande to gugitwara mugunda yetererie gigatheca
gwakinya ninge niguka gucenjania ndawa twahura ihura ria mbere jackpot uga nikuingata ginya na muruke tutigacokere ndawa iyo ringi tutigacokere ndawa iyo tucokere ndawa tugire ni ndawa systemic na twatarilio systemic ni ate nikuingira thini wa mumero uria koguo twahuhira mahuti ikurika ginya na kuria mbegu ini na miri na miri koguo kigunyukiria wabere twamba twakiingata twacoka gioka gukora kuhutia waru itugakora kwi ndawa already kwina ururu wa ndawa koguo na waru iria tugioka kumienja kana kugetha ona tutware thito ndigakorwo egomeirwo ne kigunyo kiu kamwiria twambite guthi horo wa mihuthirire no ya ndawa ri reke twambe tutagukwatiriri e maundu meri ndienda tutagukamwiria tuthiite kwi bwana gethaiga hihi hari undu ucungagiriria kuringana uria turaiga mbegu itu ikorwo no ni racungiriria kigunyo giki muno gukorwo gigithie na mbere na gutherema na guciarana tondu watahota gukorwo ona storage practices citu ni cio njuru iria iracungiriria gukorwo kigunyo giki gigithie na mbere na gutherema. Okay, muno tukoo tukiuga haria twaiga mbegu itu ndigakorwo wa mbere ndukaige riria gwiku muno tutigakorwo tukimikira ironda ningi gutigakorwo na mai maingi ndigakuwe tiri uri okorwo no gikuwa nginya ikunyo gukorwo ati waru itu ni theru mbegu iria twaiga ikorwo ni theru toguo ni gucungiriria gukuwa igunyo imwe waru iria yakuwa na tiri tiri wakorwo igunyo ikireherire waru ini itirini tua stereria dawe thire kigunyuge ningi gicoke gutheca koguo cio ni undu umwe waiye ukoro waru itu ikorwo ti ndere na tiri ungitwara kigunyo kiu kuria thito tondu giguka kihithite tirini giguka kihithite tirini tondu already waru ina ina dawa yes undu cio ngibegie meigire ya mbegu tuko tukiuga hakorwo ni handu hatari no theri muyinge utheri mucunge thito ya waru muno tuko tukiuga ina diffuse right utheri utari muyinge na ninge ti ndumaine fio horo wegi utheri uguteithia ati kigunyo giki horo wegi utheri kigunyo giki ukorwo ni gatambi na nige kuhingwa gabatara ona kumira na iguru ge gubatara ginyo utheri ucio koguo keno utheri wakahe ihinda ihuthu muno ya gukorwo ati ndikaramenya riu ni muthenya riu ni utuku ko ni gekuria no kiharia ndumaini kana gutari no utheri muingi ukorwo na nyingi ciaikara riu ikome cietererie kindu gigagia gukaria no hingo ni wathaka na psychology ya ni ta kuga atiriri utheri uyu kana ithimi ici cia utheri ni irageria ku regulate uria kigunyo giki giciarana exactly yes iria itagwa life cycle na life cycle yakio okay yes. Very good ndirenda twambe tutagukwo kaundu kangi kamwe kamwe iria tuthiite kuthondeka kana kuhura ndawa ino ya jackpot ni watwira ati kigunyo giki ni gikoragwo gi very smooth yes na ni gikoragwo gi slipper yes na watwira twahura ndawa ino yukagega itika gugwiti gukiuraga kamwe iria tuthiite kuhura ya ndawa ni ndire uri atiriri na tondu twina ndawa ino twina yo ri tukuhuthira thiri iriku toguo no kihuriru na guku the ndiwe kana tugukioya tugikurumanie tugwika ati exactly. Okay, dawa ya imaxi gukorwo ina undu ucio wa systemic activity tuga actually ni highly systemic na muragire wayo o dawa ni ri muragire wayo jackpot tuga ni kuhutia gikagwa hau hau ginya muruki ni ukuingata hakinya ni imaxi ni koragwo no undu ucio wa kuhutia na gukorwo ni hota kuingira thini wa ngothi ginya mumera ona ngothi ni ya tutambi ona inyumu ya kigunyukiria ni hotaga kuingira na igaikara itambite ngothi ni ya kigunyukiu kwa ihinda iraihu na yambaga kugonia the nerve system ya katambi kau koguo ithe muruki guthuru contact tuga wa mbere imaxi ndiri muruki ona kionake no ni undu wa kuhutia kuria ni guikara kwa ihinda iraihu uria tutaririo koguo riria girikinyona gwikunjura ndawa riri ngothi-ini ko ni kuhota kuingira kahora yes very good bwana gethaiga ndio ni tukuingire muno na ni wenda gutuonia ndawa ici ni wenda gutuonia jackpot ni otuma nayo hindi wengi niguo hena imaxi
kigunyo gike ndirenda tukiurage tondu toguo bona githa igaturie ni kigunyo kiuru bona izakaturie ni kigunyo kiuru muno na githumburaga arimi na njira nene niguo jackpot tukumihuthira toria tukuhuthirite au hakabere kana hi neo woka ni kigunyo gike tukumihuthira na njira tofauti ukuhuthira oriti oyo oriti oyo iritwa ya 12.5 hari bobo ya lita 20 no ikirio na 13 hari 20 liters wa mihura hindi urekira tirini ni tuga no ikire concentration ya igoro hani no kinye 15 mils hari 20 liters hindi ra drench hari tirini no ku drench oguo twero ni Isaac tiri kwina uigo nigetha kigunyo kiwe giko ki hau nigetha gikete gikinyero na nige gukwa koguo jackpot ni jega na ninge areke tuge atiriri we hindi ra urakihura tuge ora ringi ni uikora kiri guku igoro wakihura ai githike hutio ni mai mare na giti kwiguithie hara gikunjira no kihure dawo nayo hingo yo hau hau rakiona na ni gikwa very true e muremi ya uri atire tukwariti horo wa gucenjania jackpot na dawo ino ingi ya imax na gwiciria ona tuku ruta kana iraruta wira undu muneo twahura ritari twahura jackpot kidi yake tukahura imax nigukurathi ya tugaga alternate ngiotanite kituge wiki ino ngihura jackpot wiki ringi henda gukahurethira imax nigetha ugerie ku break life cycle okay tondu hindi no wahura kire wahura jackpot ningi wahota gucamania na giki kinene ukihutie rire ringi kuri ringi matumbi ma gukorwo maturikite washamania rege na wahura na imax wahura dawe yo tutambi turia ni ukuhota ringi ona tuona gutura koguo ungiotaniti ni koragwo ri wega very true bwana Isaac atire toro ni rona uhoro wa product hau ni ta twa taukwo wega uhoro wigie kuhurana na kigunyu giki githini wa thitori tukuhurana na method oira tukuhuthirite twi mugunda wigie tondu kiahutia githitori tukuhuthira dawa ici kana tukuhuthira dawa iriku kiurio na ingienda ndirecete kuria thiini gina gi thiini yes riu e murimi areuria na kiwe ku thiini tukuhota kuhurana na kiwe ke wa mbere tukorwo tukiuga ati ngikorwo ni twiciri atiriri ni waru iria wakora kigumiire kana mbegu renda waru iria wagetha renda kumiiga I mbegu ka renda kumiiga I waru to ingikorwo ni ya kuria tuge imaxi nego fatara ni ingira thiini koguo thiko iria toruga gwetereria cia ithito ri tutingietereria to twetagiriria mugunda no iti ithito undu wa mbere tugaka arimi waru abe cia renja kigunyo kiria ni githuire riwa muno ndio acigetha acigetha abe cia acia nike acigite handu cigukorwo stakomaniire muno ukoraga minyongoro iria yaigua riua muno yenda guthie kwi hitha na kuria thi nikio koro tuku ni ukuona kiroko ikuo no muthenya nduramiona to ye hitha na tiri koguo riria waiga mbegu cia kana waru yaku wa miita riuaini kiumaga mbegu ini thiini cikamba guthi kwi hitha gwetha kiruru ciamba ciota riua hanini gacoka ikamba kwi hitha koguo woka woya ningi mbegu ciaku ugukorwo minyongoro mingi ni wamitiga hau na higo uhurite hau warite hau no uhure dawa ya jackpot waiga riuwaini kiroko tene na koguo ciaitika ciothe ni kuga mbegu iyo na akorwo itari na ironda nyingi no tumitware mugunda tukamitwara mugunda I mbegu no tutanakinya hau wega ni tugitire ki kirio mugunda na uguo tukugaga wa imax na ngwete maybe ni undu wa gwi kundu kumwe ukoraga dawa ya imax ringi ndikinyite no o kupas tukona dawa ingi ihana o imax actually ni dawa imwe ino no hote kumionani haha nigetha nigetha murimi akahota kumitauko wega na jackpot no yuke haha na mahote kumiona wega ya nigetha tukimwira ni arahota kumitauko wega okay riu mwiroreri witu imax ikoragwo ya mai na hari ingi o ya kupas igwitwo bamako bamako nayo ikoragwo ya mututu no ni dawa o iria ithini wa ta imax okay koguo ni dawa systemic na ndiri muruki no dawa ino no iria gakorwo ni ya
mututu kana hangarata na ni gaitwo ithimi cia obobobobo no tukorona gapaki ka bobo ithathatu no ngithii hari oguraga ringi no ukore na murimi ni wenderio ka bobo temwe ko hari oguraga ndawa. Okay, yes, very good. Gwezi daika situ ni guthira irathira na ke undu wa gweta na donata arimi magikoro mari na kiuria no uga twagetha waru itu no tumia nike riwaini hari murimi are uri atire ndamia ni kariwaini ni ngahota mihanda hihi. Actually kiuria kiega muno touga kwanika ihinda inini muno thikuta imwe kana igiri to ninge twanika muno ni kugia kindu twita scotch yage kumera na one nginya ni aje kuroruha masigira exactly ya jikorota muno koguo ni thiko igiri ikorotuona ninge yaniara gaita mai ugunyu uri ndigathi kubuthira ndigathi kubuthira nginya thito koguo tiga kigwi exactly regi muno maida maito ni mathira athara muito ngatho nyingi muno ni undu wa guturumbuya na njira ne gwiciria bona githaiga twire kwaeri na to kwaeri kia view tondu tukiri haha ni undu wa program wenge e ni ndakena muno mwiroreri ni undu wa guikara na ithwe cinda kau na gutwirorera hindi iria turamumenyithia uhoro wigie ukuria mwega na kuhurana na tutambi tuu koguo ni tugukwihoya uthii na mbere na gututhikiriria na gutwirorera nigetha tukamenyithie mare kana tutambi tuu tungi nigetha ugie na information ya kurima wega. Thank you. Okay, mwiroreri ngehoka nginya hau tukinyite tugeretie gucokia ciuria ciaku na kuhurana na mathina maria maingi makoma makigumira magitugumira we wita murimi wa waru na hagigia kiuria he namba e hau ugukora korwo kiona screen ini no korwo ukiuria kiuria na touga twina jackpot na imaxi minyogoro tukohota kuhurana nayo oneta na gumira waru itu na ni ngatho muno. Very good. Riu muremi diwe ungegwatia ki itondu ndumiriri winayo na ni utaukitwo urimi mukinyaniru wa waru ukamenya mirimu yothe ukamenya tutabitu othe na ukamenya uria tutabitu tu muno makiria tukoragwo tugiciarana uria tukoragwo tugitherema na maundu maria mothe makuruhanite na tutabitu tu urimi wa waru uguo niguo urathie na mbere na kugacira urikane guku ni kwa Utugi TV neno ni potato agenda ira drakwira irugamirirwo ni Africap kuma Coopers gwedithirie mahinda mega na umithio thini urimi waku nginya o tafarire ni wenge ugie na mahinda mega na muno makiria utigirire urimi waku ni wagacira na ugacirithie urimi thini wa potato agenda.